Iba no mwana wakwa tondu kana Nairobi kanitha ya mbere gutonya atonyire kanitha wa UTC wa Bonagin na agituika mucirika na ari mundu mwega muno mundu wetigirite Ngai na tondu nitwekaga kesa nene muno akihingera kesa-ini ahika ndiacokire kumwona ringi tacokire kuonana ena ciana. Yes. Wetwa mutungatiri Mwangi wa Rurimi ni ahena ciringi 500 coke agicokio hau uguo agitunengerio kindu kinini uguo kiria gikiriho na gitugeithie ndaike mutoru ni kwi director witu no nginya gatwira uria wikarite. Haya, mwathani agocunjwe wera guko na Ngai ni agukurathima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gitagwo Mwangi wa Rurimi njegia kuri githuru gia 44 kanitha itu itagwo Joyce Church na ni director wa ID thĩinĩ wa kĩama kĩa Music Copyright Society of Kenya na njĩre ID maũndũ mao no ndĩratindĩka no tonete kĩndũ gĩake nĩ akuona wiki ĩno. Mwathani arogocwo. Asante. Kuanzia kesho mambo inakuja, najua mambo tutacheka. Hau ni hega. Mweri 15 wena. Yes. Watu wanagicoka irebe-inĩ. Ũguo Nancy nĩ arauga nĩ sawa. Thank you. Ngai amũrathime aini tondũ wa kũnyenda. Asante sana. Asante mũrĩ rwĩrwe ũkaune meri. Niwe kandibati na mwe mũtungatĩri. Mwirizire wa imani ndani ya nyumba. Mwathani Jesu itwara ugoco kidogo. Wewe ukia kule kianege ni oguo, wewe utigikarika. Kristo wa imani nasema niko ndani ya. Wote nyumba. Kristo wa imani niko ndani ya lounge ya Ruth wa Mamu. Twende kazi. Kazi ni kazi, kuhubiri pia ni kazi. Pia kusupport mwenzako. Asante. Kabisa. Haya. Mwathani Jesu itwara ugoco. Amen. Alama tatu itetagwo mutungatĩri gicuki aũthagia kuria iya protocol. Asante. Ngai na kambana na kadenda. Amen. Kaya kurathime na gwike wega nikiuga heana mutungatĩri kahonoki. Ni Morris. Mweri mugwanja April ni wega tugathikanĩrĩria mweri mugwanja April twina igongona ire muno ria mutungatĩri kahonoki na rigakorwo o guku etisi getha rĩu agĩe handũ harĩa hutagĩria Ngai akĩrĩ Ngai igongona kĩega na ũhoro ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega nĩ support Ruth na tuganĩre ũguo kĩgakorwo ũririkanagia atĩrĩrĩ ũkũ mutungatĩri nĩ igoti rĩarehe rĩrĩ ĩkĩraga kao kaure ke gaikare hau no marageke ke hau uguo Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega ciringi 2,000 ikiatu sawa. Thank you. Haya, oya tagwo Jaki mugere kiri mwe atito cia tigara kiri mugere kiri mwe tisitibona kiri mwana mwega wa Ngai nini bonyita gaka hega itasisio de uko ni kutoka ile tena itasio de kagurio kiuria kimwe no ni ngukuhe change kuhe matatu hawa wa kiuria giakwa uthiaga urire niki Igukoma. no ukome metha-ini no ukome giti uthiaga urire tondu urire ndungigukora haria uri tutigitie meri reke ngurie kingi mundu wa mau meri uhingaga murango niki kiuria kiega magana uhingaga murango niki no utoe Toro gikaro tari muhinge ni wago uhingaga murango tondu ukuhingurite Ngai akũrathime na wĩkega mundu wa Ngai Ngai amũrathime Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega mutungatĩri Mwathani agocwo nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno kũrĩa TikTok na nĩ woka kũnyitĩrĩra Ruth ciringi 500 oi mama mutungatĩri Ngai akũrathime. Haya, wetagwo mutungatĩri Josiah na ahunjagia harĩa ũngĩthi na Kagundo road ũthiĩte ũguo wakinya harĩa Saika mwena ũcio kuna kanitha mũnene kũhana Cathedral na nĩ ahena ciringi 3,000 no nĩ kũgũrĩra flash 1,000 tondũ nĩ njũndũ rithĩna tomo o hau ona baini okana rehe cash rĩu cash nĩ njega. Thank
Ngai akurathimire mundu wa Ngai otagireke kurio he kiri we kiatigara oka kuria kiri he ndora oka mutugatiri oka mundu wa kadora he rutu ndora oka mutugatiri mu ndora imwe tu imwe ni ciringi 130 mu ndora imwe sa mutugatiri ongea ciringi 4 kuma kwi mutugatiri oya tagwo munabii tigaririkite Nairobi yothe one uga ni gukugihuruta na gukagia one urathaga mundu gwitwo Kenyatta athia gathikurio ni moi de guthikwo na guku athiko handu ari onagwo ni andu na riu ni warugamite mathiko ma moi ni rugamite gikuya kuriro meija ageithia andu a Ngai thank you mother so amen muriega andu a Ngai turiega mwana ũyũ mũrĩega njĩtagwo Reverend Maina ODC na ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ njũkĩte nĩgetha tũ support Ruthu kama no njugaga no mwana wa tondũ nĩ njugaga no mwana wakwa tondũ oka Nairobi kanitha ya mbere gũtonya atonyire kanitha wa ODC wa Born Again na agĩtuĩka mũcirika na arĩ mũndũ mwega mũno mundu wetigirite Ngai na tondu nitwekaga kesa nene muno akihikira kesa-ini ahika ndiacokire kumuona ringi tũcokire kuonana ena ciana no kwa mundu watungatage etigirite Ngai ni Ruthu no maundu mothe ni metikikaga ni tondu wa gitumi kia Ngai njũkĩte ndĩ mũsupport no korwo Ruthu angenagia muno aranjiraga noririkana igongona riu hoya arahurire thimu aranjira ni uraririkana wi mugeni imagine hoi na ni ndeteirwo igongona haya ndera tutagatage hisia munabii wa Ngai tukahurithio muno no haria ni Ruthu aranjitire mugeni tutaritie no arandirikanagia igongona no tondu murata wakwa na twana nyitanirira iganiro ro uguo na ndukahe karamu no uhothire nigetha tunyitirire andu acio angi tondu we handu twathie na tungatiri acio haya nake mutungatiri ni ahe Ruthu ciringi 1000 muri igo wega ni kuitikia magari-ini mutungatiri ndeka balance mani kai nigano mahire bia ataka kana mundu anga no yotakora mundu ugage nduri bia mundu wa Ngai riu ni meciria ke kuri nona MC ni ari mathina maingi muno inuka nyumba na MC agia mutungatiri MC agia akorwo muno arware murimu wa mutwe tondu wikaga mathabu kiria eka ati wacoka thimu cikora ka balance ka mundu riu guthi kaga tikitharuka mutwe na kore ungi na kore ungi mawigua na hindi uracoka kore gathina bali thank you mutungatiri nĩ njũĩ ũkuĩte ndũgetwo mũgeni no nĩ wetĩkĩra gũtuĩka mũgeni na hena ciringi 10,000 haya anko na arata arĩa megũkĩte na anko